Nĩndakũgeithia wĩ mwega mũno harĩa ũrĩ. Thengiũ mũno makĩria nĩ kũnyitanĩra na niĩ mũthenya ũngĩ mwega. Hamarĩtwo njĩtagwo Magdalene na ndĩ mũhonoku na nĩ nyendete Kristo mũno makĩria. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya nĩwe woyaga ihinda rĩaku ũgatuĩka wa gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai. Ona ngagũcokeria ngatho nĩwe ũtuĩkaga wa gũka thĩinĩ wa channel ĩno na ũgatuĩka ũgoka na ũgatuĩka wa gũsubscribe. Thengiũ. Ngai arotuĩka wa gũkũrathima na Ngai arotuĩka wa gũgũtongoria hingo ciothe. I know wĩ haha nĩgetha ũtuĩke wa gũthoma Bibilia. I know nĩ ũrenda kũmenya Ngai, nĩ ũrenda relationship yaku na Ngai ĩtuĩke ya gũkũra, na haha nĩho tũgwĩbundithĩria kiugo kĩa Ngai, na haha nĩho Ngai egũtũteithia, na haha nĩho tũgũkũra tũkĩmenyaga wendi wa Ngai. Karibuni sana. Ngakũhoya na gĩtĩo thikĩrĩria video ĩno nginya mũico. Ũmũthĩ tũgwĩbundithia ũhoro wa mũtumia ngatha. Tũthomaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thimo 31 yaragĩrĩria mũtumia ngatha. Ũmũthĩ ndĩrenda ũmenye quality iria ikoragwo na mũtumia ngatha. Na ũngĩkorwo he handũ ũrona ũpungukĩirwo, ũtuĩke wa kũhoya Ngai atuĩke wa gũgũteithia, ũtuĩke wa kũgĩa na quality icio. Na kabla tũtuĩke gũthoma Thimo 31, rekei tũhoe nĩgetha Ngai atuĩke wa gũtũtongoria, Roho Mũtheru atuĩke wa gũtwarĩria, na Roho Mũtheru atuĩke wa gũtũma kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre andũ arĩa othe angĩenda matuĩke a kũigua mũtumia ngatha akoragwo hana atĩa. Rekei tũhoe. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ wĩ mũthingu na wĩ mũtheru na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Thengiũ mũno makĩria nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ Baba, kuona nĩ ũtuĩkire wa gũtwarahũra Ngai, ti kwagĩrĩra ti ũrĩa tũrĩaga Ngai, amu tũrĩ andũ ehia mũno makĩria. Ti kuga arĩa matarĩ ho, Ngai nĩ ehia mũno makĩria. Mwathani Ngai wakwa, ona ihinda rĩao tũrĩrakinyire. Mwathani ithuĩ nĩ ũtũhete chance ya gũtuĩka ya kũrekebisha maũndũ maitũ, mĩonere itũ ya maũndũ, mĩcirĩrie itũ, tũtuĩke a kũgĩa na ngwatanĩro njega nawe, na tũtuĩke a gũkũrũmĩrĩra Baba. Ngai wakwa, tũteithie tũtigaikare ta ũrĩa thĩ ĩrenda tũikare, tũteithie tũtikehumbe ũrĩa thĩ ĩrenda twĩhumbe, tũteithie tũtigaikare ta ũrĩa Jezebel angĩenda tũikare Mwathani, atĩ tũhĩngĩcagwo nĩ ũndũ wa makeup, nĩ ũndũ wa maurembo, yani tũriganĩrwo nĩ wendi waku Ngai. Ugĩte ũtũmbĩte na image yaku, na ũguo tũrĩ twĩ perfect. Ngai wakwa, ndahoera mũndũ wĩ haha ũngĩkorwo ateng'eranagia na beauty ya thĩ ĩno Mwathani, reke amenye kuma ũmũthĩ Baba, ũmũmbĩte ũguo ahiana na image yaku, no ũguo ahiana Baba nĩ wendi waku, na abatiĩ kwĩyenda na amenye atĩ ũguo arĩ nĩ wendi wa Ngai. Baba, ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya ũhete marorete ngirigĩ Mwathani. Niĩ nyambura ti kwagĩrĩra, ni favor tu Ngai. Yani Mungu nimekubalika tu mbele ya macho ya hawa watu wote. Ngagũcokeria ngatho, ngahoya tu Ngai ũheage ciugo cia kũmera, ũndeithagie tu Baba, ngatuĩka wa kũmathomera kiugo gĩaku, matuĩke a gũkũmenya. Ngai Baba ũrotuĩka wa kũmacerera, niĩ ndiũĩ kũrĩa marĩ, no Ngai nĩ ũĩ o mũndũ harĩa arĩ, na nĩ ũĩ Baba maratuĩkire gũka haha nĩ ũndũ wake. Ngahoya matongorio magitĩre na ũmamenyerere, ũmarathime makiumagara magĩthiĩ na magĩcoka, matikanacoke moko matheri Baba. Maheage gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua na gĩa kwĩhumba. Baba, ugaga nĩ ũmenyaga desires of our heart. Ngai, tuĩka wa gũcokia mahoya marĩa maradesire Mwathani, maũndũ marĩa maradesire na ngoro yao. Baba, tuĩka wa kũmacokeria. Ngai no amaririkana, ngumo no gũcigũcokerere. Ũngĩkorwo hena mũndũ mũrwaru wĩ thĩinĩ wa channel ĩno, ngahoya ũhonio mũkinyĩre harĩa ũrĩ. Ũngĩkorwo he mũndũ wĩ desperate nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana ũndũ ũrĩa ũngĩ, Ngai arokũhe thayũ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, tondũ Ngai nĩwe ũheanaga thayũ. Ngai wakwa, tongoria kiugo gĩkĩ gĩkinyĩre ngoro cia andũ arĩa othe ũngĩenda matuĩke a gũkĩmenya, matuĩke a kũmenya mũtumia ngatha ũrĩa abatiĩ gũikara. Na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndagitĩra channel ĩno na thakame ya Jesũ Kristo na rũirigo rwa mwaki wa Roho Mũtheru. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Nĩ ciugo cia kũrigĩrĩria mũtumia ũrĩa ngatha. Mũtumia ngatha rĩ, angĩoneka kũ? Nĩ gũkorwo thogora wake nĩ ũkĩrĩte mũno ũrĩa wa ruru ĩrĩa ndune. Mũthuri wake nĩ amwĩhokete biũ na ndarĩ kĩndũ gĩa bata angĩaga. Mũtumia ũcio matukũ mothe ma muoyo wake no maũndũ mega ekaga mũthuri we, na ndangĩmwĩka ũũru. Ndĩrenda kwarĩria we, Bibilia ĩrakwĩra wĩkage mũtumia ngatha ekaga mũthuri wake maũndũ mega na ndangĩmwĩka maũndũ moru. Ethaga guoya wa ng'ondu na ndigi cia ũguta, agacirutĩra wĩra na kĩo na moko make. Ahana ta marikabu cia wonjoria, tondũ athugũraga irio ciake kuma kũraya. Okĩraga rũcinĩ kũrĩ o na nduma,
akahe andũ a nyũmba yake irio, na akagaĩra ndungata ciake cia airĩtu mawĩra mao. Acũranagia ũhoro wa mũgũnda mũna akaũgũra. Kumana na ũthũkũmi wake, ahandaga mũgũnda wa mĩthabibũ. Ehotoraga wĩra wake, erutanĩirie, moko make marĩ hinya wa kwĩrutĩra wĩra. Nĩatigagĩrĩra atĩ wonjoria wake nĩ ũrĩ na umithio, naguo tawa wake ũraraga ũgĩakana. Anyitaga mũtĩ wa kuogotha ndigi na guoko, nakĩo gĩcũnĩ kĩa ndigi agakĩnyitĩrĩra na ciara ciake. Nĩatanahagĩra andũ arĩa athĩni, nao arĩa abatari akamatambũrũkĩria moko make. Rĩrĩa tharunji yagwa-rĩ, we ndamakaga atĩ nĩegũthĩnia andũ a nyũmba yake, nĩgũkorwo othe nĩamahumbĩte nguo cia rangi mũtune. Nĩatumaga indo cia kwara ũrĩrĩ wake, nake ehumbaga nguo cia gatani ĩrĩa njega na cia rangi wa ndathi. Mũthuri wake nĩaheagwo gĩtĩo kĩhingo-inĩ gĩa itũũra inene, harĩa aikaraga marĩ na athuri a bũrũri. Mũtumia ũcio nĩatumaga nguo cia gatani agaciendia, na agatwaragĩra onjoria mĩcibi. Hinya na ũtĩĩku nĩcio nguo iria ehumbaga. Nĩakenaga ategwĩtigĩra matukũ marĩa magoka. Aragia ciugo cia ũũgĩ, naruo rũrĩmĩ rwake rũrutaga maũndũ ma ũtugi. Nĩarũmbũyagia maũndũ ma nyũmba yake, na ndarĩaga irio atanogeire. Ciana ciake ciarahũkaga cikoiga arorathimwo, onake mũthuri wake nĩamũgathagĩrĩria. Akamwĩra atĩrĩ, andũ a nja aingĩ manatuĩka ngatha, no we nĩũmakĩrĩte othe. Ngoga nĩ cia kũhenania, naguo ũthaka nĩ wa tũhũ. No mũtumia ũrĩa mwĩtigĩri Jehova nĩ wa kũgathĩrĩrio. Mũrĩhei mũcara wa wĩra ũrĩa arutĩte, naguo wĩra wake ũrekwo ũmũgathĩrĩrie kĩhingo-inĩ gĩa itũũra rĩrĩa inene. Amen, amen, amen. Let me pray. Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ, niĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria baba, twahoya niĩ ndĩ mũtumia Ngai, na he maũndũ ndathoma itekaga. Ngai ndahoya ũndeithie na mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ, tũtuĩke atumia ngatha. Baba, tũteithie tũtuĩke atumia ngatha, agũteithia ihiko citũ, athuri aitũ, akũrũgama na mĩciĩ itũ despite maũndũ marĩa mothe tũragerera. Ngai, niĩ na mũndũ ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ baba, reke tũtuĩke a kũrũmia ihiko citũ baba. Reke tũtuĩke a gũcinyitĩrĩra Mwathani. Reke tũtuĩke a kũrera ciana citũ na njĩra ĩrĩa gũkenagia baba. Reke Mwathani tũtuĩke a gũkũ-invite thĩinĩ wa mĩciĩ itũ. Twehererie mwĩtĩo, twehererie kwaga kũigua, twehererie kiburi. Reke tũtuĩke a gwaka mĩciĩ itũ baba, tondũ we nĩwe founder wa kĩhiko baba-rĩ. Ndahoera kĩhiko kĩa mũndũ ũyũ, na ndahoera kĩhiko gĩakwa baba. Ngai ũrokĩrũgamia nĩ ũndũ wa hinya waku, ũrotwarana nakĩo baba. Ona magerio moka, tũheage hinya wa gũthiĩ na mbere na wa gũtoria. Ngai wakwa, ndakũ-invite thĩinĩ wa kĩhiko gĩakwa, thĩinĩ wa kĩhiko kĩa mũndũ ũrathikĩrĩria baba. Ũngĩkorwo kĩna thĩna o wothe Mwathani-rĩ, tuĩka wa kũingĩrĩra na ũtũhe thayũ na ũtũtongorie Mwathani, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Thengiũ mũno makĩria nĩ gũthikĩrĩria nginya mũico. Ngai agũtongorie, akũgitĩre na akũmenyerere nginya mũthenya ũcio ũngĩ. Kwaheri.